Barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Nyahururu taũni-inĩ ya Ahero, tũrona kanyũmba kanini ka mbaũ na tũkenda kũmenya nĩkĩ kana nũ wĩ thĩiniĩ, no mbere ya tũtonyete tũkona kairĩtu kanini mbere itũ karĩa karatonya na kwambĩrĩria kũhata, na haha tũgakuhĩrĩria tũkĩenda kũmũmenya makĩria. Ũyũ nĩ Ann Wanjikũ mũirĩtu wa kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ wa St John's Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ũrĩa woete mweke wa gũtumĩra andũ iratũ mahinda-inĩ maya arutwo marĩ rũtha. Kuliko nikae tu nyumbani nikae tu hivyo idle, nikuje nilikuwa nikishona, at least tunapata kitu ya kukula jioni. Mamangu alikuwa na 50 bob, nikamwambia nibaie shindano na uzi kwanza, akanibaia nikakuwa na sasa na mbili uzi nikanunua za kobore. Wanjikũ athiĩte na mbere na kwĩmathĩra ngumo njega itũũra-inĩ rĩrĩ kuona nĩ mũtumi njorua wa iratũ, na haha tũgatwarana nake ikinya gwa ikinya tũkĩenda kũmenya ũrĩa abangaga mũthenya wake na kũiganania maũndũ mothe nĩguo gũtigĩrĩra ndanacoka na thutha kĩmathomo. Nilianza kushonea nyumbani. Sasa wakati customer waliisha nyumbani, nikasema nitakuja kushona huku, kushonea Ahero jiji ndiko iko customer wengi. Gatumagĩra haha rungu wa mũtĩ, tũkĩona nĩ wega tũgakĩre shade nĩ ũndũ wa mbura ona riũa. Kĩroko gĩa thinacara nĩrĩo Wanjikũ okĩraga na kwambĩrĩria kũruta mawĩra ma nyũmba hamwe na kũhe mahiũ mao irio, na thutha ũcio agathiĩ wĩra-inĩ wake ũrĩa augĩte nĩ ũhotete kũmũhingũra maitho na njĩra nene, akiuga ndonaga mahinda ma gũte na maũndũ matarĩ kĩene. Sikuwa najua hadi kulipisha. Ni mahali pakubwa nikamlipisha 10 bob, akanilipa ikiwa 100. Grace Nyambura nake no mũrutwo wa form 2 ũrĩa nake ũtumi wa mĩgeka ti ũndũ arathomithio, akiuga ona gũtuĩka ndanakorerera gĩthomo gĩa CBC, we nĩahotete gũkũrana ũndũ wa mwanya angĩhota kwĩĩkĩra thengia na gĩthomo kĩa mabuku. Korwo busy hingo ciothe ndũngĩona mathaa ma gũthiĩ kũrũra, ona aciari maheage ciana wĩra mũciĩ. Na ota mawĩra marĩa mangĩ arutwo aya maugĩte matiagaga mĩhĩnga ĩrĩa nĩ hamwe na kũnyũrũrio na kwaga kũrĩhwo thutha wa kũruta wĩra, makiuga mĩhĩnga ĩno nĩ maheaga hinya mwerũ wa gwĩkĩra kĩo, rĩu makĩũria mũndũ ũrĩ na taranda kũmĩonjorithia. Wamera bei ya kĩndũ makauga gĩtingiuma ũguo tondũ no ikũnia tu. Nao matirona he rĩmbo ũtũmĩrĩte, he uthi ũtũmĩrĩte kũgũra. Mwingine hapo neighbor akaniletea kiatu, akaniambia nimshone. Wakati nimemaliza akaniambia anishonei, anilipi, na ilikuwa 100, akakataa kabisa kunilipa. Nikaenda nikaitisha mama yake, mama yake akaniambia nimwachishe ujinga. Nikamwambia je, sasa na ni mimi nimeshona kiatu na hata sina pesa ya kununua shindano ingine, nitajilipa na nini? Akaniambia nimwachishe shetani. Nĩ makinya makenetie aikari a Ahero, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari makĩũrio gũkũranaga taranda cia ciana ciao na kũmanyitagĩrĩra. Ũguo aroka haha agakorwo arĩ busy, andũ makamũrehera iratũ atume, mwana ũyũ ndangĩciria maũndũ moru, ndangĩkorwo na ihinda rĩa gũthiĩ nginya kwaria na anake acio maramahira ihu marĩ anini, ndangĩkorwo ena ihinda rĩu. Iheo cikoragwo ci ngũrani, mũndũ ndakagirie mwana wake tondũ ndũngĩmenya harĩa kĩrathimo kĩa mwana kĩngiumĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.